Mabura ma Christmas ma mwaka uyu marari na ngurani ona gutuika muingi ni urananirie kwaga gwitikira mabura macio kurira thi. Muingi wa kaunti ya Embu ari amwe aria matanorwo ni mwago ucio. Icera rito kambeini ya Gendi Kapndunda iria thiororokeirio ni ugemu wa mutitu ni imwe wa iria cirahumbirwo riri ni muingi uria uragenire gukungwira mabura ma Christmas kuria miago ya gwikenia iratigire muingi ucanjamukite. Tuvotire kuruga irio mucie twauka twarira uko na twa enjoy na family yetu. Koguo ni turaua covid ni tutwarite nae muno na turavoya Ngai atutethie ithire nikenda tucokerere maisha ma kawaida. Ona ko ti mana bia no nginya twa sacrifice no nginya tumarehe niguo gikeno kiao kia thigũkũ ĩno gĩkinyanĩre. Kiria kiracũngĩrĩirie aingĩ kũgena kambeini ĩno ya ũgendi nĩ gũkorwo kũrĩ na kĩwanja gĩa kũigana ũkĩringithania na mĩkawa, na ũguo maronerera bata wa gũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ yao kambeini ĩyo itanya-inĩ rĩa kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19. Mbica cia o family ĩikarĩtie arĩ kĩonereria gĩa kĩrĩa kĩramagucĩrĩirie kũndũ kũu. Too expensive, halafu ni mararumirira COVID-19 the WHO regulations cia ku keep social distance no karoria gutina andu wengi like it's not crowded. Thogora wa thĩ na mahũthĩro manini ma mbeca rĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa kĩramagucĩrĩirie kũgena kũu, na mũno makĩria rĩrĩ a Kenya ingĩ marakaya wagi wa mbeca. It's not crowded and then the pocket friendly. With something small you can come and enjoy with the family. Ona gũkĩrĩ ũguo arũgamĩrĩri a kambi ĩno moigĩte matiagĩte kũhutio nĩ igũtharia gũtharara gwa biacara yao, makiuga mwaka mũhĩtũku marĩ na baita nene kũringithania na mwaka ũyũ. Na kwĩna staff amwe twaumire na gũkũ on month of March mweri wa gathatu na ngiye ũmũthĩ twacoku tondu business teno tenjoku urenge bata kũmarũgamĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithĩra wa Kĩhara.